Na wagithini ucio no aruge nyamu ucio we. Muthe. Tina oru we. Yes. Riu kuragithia atia. Ona gutie na oru. Niki ureruta niki kikiuraria wirutani irio guo. Kata tuma joti dereri ore ki mwana gikwendagia ha na gacuku. Eh na gura hinya ginya ugaitari ithori. Eh ndi katare muri ondu. Ngire to kiagiraga muno. Eh. Yes. Riu muthe. Ya ti ya thiku 10 na. Nyamu. Eh. Gikwo. Eh ni. Eh kagikuhere iri atia. Ni gwa drama kake thiku ici cienyerire kwenyera. Eh ni cienyera. Ora riu mara oru gwa 2022 riu nyingi ni weno. Ni kinyire. Eh kwa gari baragitengera muno karanja witu riu we yes. Ukira Kenya ati uhoro wagithurano ikigiukite ni undu ile uri ingiuga ri mm. We ngo wi mu Kenya mari hothe ri ugure thayu makuria ta 40 ukaiga gwaku nyumba niguo niguo mari wakora hatai na thayu ri ukamahe ugatora thayu ire fereri atiri undu ungi tukuhunjia no guo niguo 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 ri ona giko no ginya kurwo ri ongo no ginya gukirwo we no gukirwo no ngo no ginya kurwo ri ithu no gahe na gite tulenda asa ongo no ginya kurwo ongo ni mundu ta weta ri ambe ahure karonjo ngudi ehe no nyita niguo ongo ni mundu ta ba tarau ri ambe ahure wa jako aitekeria na thutha ehe ne ko nyita niguo niguo ongo ni mundu ta wiri ri ambe ahure o mabe marwe me na ku no nyita niguo niguo ndu ni o marenda itu ri ite turwa ithu hatiri turwa tule niguo ithu hatiri turwa tulenda Nuko nyita. Neguo neguo. Oro cio ndugu gikinyeria nake arika riaku. Neguo. Eni.